Kũringana na rũhonge rwa thirikari rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu NDMA, makĩria andũ milioni 6 kuma kaunti 32 me ũgwati-inĩ wa ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura. Eta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ, atongoria kamĩtĩ ya bũrũri ya Wakenya Tulindane, ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Safaricom makoretwo makĩheana irio kũrĩ aikari icigo iria ng'aragu ĩhĩrĩirie. The National Steering Committee was formed by the President, which is private sector led in November last year. We started doing our work. We've raised close to $1 billion Kenya shillings. We will use that money primarily to focus on distributing food to people. Today we are here to distribute to 1,500 families and households. When we did the short range assessment in January this year, yenye tulifanya with all departments. Now out of that, hapa kwenyu Zombe Mwitika ward, tulipata watu 7,275, which equals to 1,692 households walikuwa wanahitaji chakula kwa dharura. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhete aikari makĩria 1,600 a kaunti ya Kitui ũteithio wa irio na bamĩrĩ 1,500 kuma kaunti ya Kilifi. Mũoroto wa kamĩtĩ ĩno nĩ kũhe Akenya 30,000 kuma kaunti ngũrani irio nĩguo kũmathaĩrĩra kumana na morũrũ ma ng'aragu. Oho, gĩkundi gĩkĩ kĩ mũtaratara-inĩ wa kwenja ithima 32 kaunti-inĩ iria cigwati-inĩ wa ng'aragu. There are quite a number of measures that have been put in place. For instance, there are a number of boreholes that are supposed to be done within the course of the year. Handũ-inĩ ha Inoro TV, chetagwo Alice Joki wa Wadari. Muna mambo ombo